Riri ngwataniro ya Azimio la Umoja ithiĩte na mbere kwambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa makoretwo magĩtabania. Mutongoria wao Raila Odinga erekeire bũrũri-inĩ wa Nigeria kũrĩa anyitire itemi na arekereria ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ya kigomano kĩa utongoria. From bad to better and back to worse. Odinga hũthĩrire mweke gũthingata ũnyitanĩri na kũgĩa ũrũmwe kwa atongoria mabũrũri ma Afrika niguo kũhotithia kũng'ethanĩra na ciĩko cia Wuici wa Ithurano mabũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kuruta mikana, ũndũ ũmwe na kũhagũra kuma wabici-inĩ arĩa othe mariingiraga wabici na njira ya kuiya githurano. The continent's democrats must treat the subversion of election anywhere on the continent as subversion of the people's will everywhere on the continent. It should be clear in the word and deed that whoever makes a move to ascend to power by means other than credible and constitutional elections is not only condemned, but subjected to sanctions and removal from such office. Kũringana na Odinga, mabũrũri maingĩ ma Afrika ta Kenya atongoria makoretwo magĩthoga mĩtambo ya kĩrĩu ya ũtabania wa ithurano nĩguo kũiya gĩthurano, ũndũ ũrĩa hinyĩrĩirie no nginya wetherwo kĩhonia kĩa naihenya wona korwo ti ũguo ithurano itabanagio hatarĩ na mĩtambo. There is therefore need for further reforms to make the voting process more accessible and reliable, enhance protections against mistakes, irregularity, confusion and fraud. There is need to rethink the use of technology. Either we adopt a reliable election technology, including voting machines, and generate a voter verifiable audit trail, so voters can confirm that their choices are being recorded accurately, or we go fully manual. Odinga hinyĩrĩirie atĩ ũtabania wa ithurano cia ũma na waragania na wa bata mũnene harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri wothe, makĩria kuona aigithia aingĩ mahũthĩraga ũtabania wa ithurano ta kabirũ ga kũmenyekana no maigithie bũrũri-inĩ ũcio kana aca, kuona gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa gũkũra kwa wĩyathi wa bũrũri. Regimes that come to power by rigged elections cannot guarantee judicial independence and other state and non-governmental bodies that are critical to the rule of law, which is an indispensable requirement for a good investment climate. We therefore need to internalize the fact that elections are important political risk assessment tools for investors. Investors look at how elections are being conducted before they can risk their investment in that environment. Kirivotera Kameme TV, Jitogomora, Wagunya.